nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kamĩtĩ ya wathani na ũgitĩri itanya-inĩ nĩ arĩ kũgĩa na ũtheri igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma gũcenjia icunjĩ imwe harĩ mawatho mana marĩa marahũthĩka ũmũthĩ. Act 2012 wabici ya munene wa watho Justin Muturi ĩkaigwo kigeri-ini rĩu mendekithia maya makĩendekithia kũmĩhũrũra mahinya mayo ma kũigana kũhũra mĩhũri yothe ya thirikari. Rĩu mendekithia maya makĩenda gũtwara mahinya maya wabici-inĩ ya munene wa wĩra wa mũingĩ Felix Koskei. I made a proposition that maybe we need a more contemplative legislative instrument where the president would be the holder of the symbols of statehood as would be expected in a presidential system, but then there will be guidelines on who will use it, for what, when, any modifications. Mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Mase Wanjau atongoria rũgamĩrĩria honge cia thirikari gũtetera rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩroneka ta ikinya rĩa kwerekeria hinya wothe makĩria wa ngirimiti cia kĩmabũrũri na cia kĩwonjoria wabici-inĩ ya president. And we were able to see various formats in spaces where the Attorney General was the holder of the seal, in others it is the president. The last 60 years, you should be able to tell us what we have done which is wrong. Maybe we are discovering now as a result of having the seal kept by the office of the Attorney General. Is it that we're having an issue with the current AG? That we're making laws out of emotions, something that we are really feeling that this is not the right person now, we should change, have him, like cut to size per se, for lack of a better word. Nĩ ũndũ ũtanamũkĩrwo wega nĩ ambunge arĩa mathonjeire mendekithia maya na njĩra nene makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kwagarara gatiba na kũnina hinya mũnene wa watho Justin Muturi. And the public head of public service again, is that the pleasure of the head of state. I mean, are we not concentrating all this authority now in just one area, other than spreading it, and so that it is used in the right manner at the right time? Are we trying to kill the AG's office? Because constitutionally, now, of course, he's been deprived of his, through the constitution that we passed in 2010, he used to be the DPP, he's no longer the DPP, he's now being told you can't even keep the public seal. Is it the issue with the AG currently, or what is the formation of this? Why do we want to form this? Ningĩ mendekithia maya no marahũrĩte ndereti ya nini ya maminista kana CSs makĩenda mbunge metĩkĩre gũthinĩkĩra gacunjĩ ka watho karĩa gagwĩtĩkĩria CSs 50 arĩa mamũrirwo kwambĩrĩria wĩra wao, ũndũ ũrĩa onaguo warahũrire ciũria kuma kũrĩ ambunge. Proposal is to help in the coordination of government functions across the executive. Might you be introducing offices behind the back door, especially when you talk of establishing chief administrative secretary? Does that mean the caste that we have that has been thrown out of the window by the courts? Is that the same office? And are we bringing it through the back door? Why do we want to change from what we have been having? Is there anything fundamentally wrong with the system as it has been operating now? Gĩkinyanĩra mendekithia maya nĩ makũhĩtũkio nĩ ambunge, rĩu wabici ya munene wa watho ya kwehererio mahinya mamwe magĩtigwo wabici-inĩ ya munene wa ũtungata wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ambunge maroneka kwambĩrĩria kũregana naguo. Rinya Kameme TV kuma cikaro cia ambunge gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.